atumia gĩcagi-inĩ kĩa Thigĩo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũ tunataka vilabu viondolewe zipelekwa maafitha a borithi matimateithagĩrĩria gũcukia gũkũ makiumia na ya biashara ya hapa kwetu kuna vilabu 3. Serikali tukamionaga ifanyaje makikia hapa tukawambia tutafuga, hakuna kufuga. Sasa tukasema tufanye kazi yetu. Aciari aya nĩ morĩtie thirikari nene makĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua makĩria njohi ndũrũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Nataka Gachagua tusikie. Na Gachagua mwenyewe afikiwe na ili haya na